Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ĩrĩ kũrĩa Rware nĩ njũĩ Ngunju nĩoĩ thoko yarĩ ya wa ĩrĩ na wetano rĩu ndiũĩ kana nĩ gĩtũraga thoko ya kũrĩa na kũrĩa Mũkarara nĩngĩara ikĩbia ya kwendia mahiũ. Tũgakĩambia na kiugo kĩa Mwathani. Kiugo kĩa Mwathani nĩ thimo 15 kamũhari ga 17. Thimo 15:17 roiga atĩrĩrĩ, kaba kũrĩa managu harĩ na ũiguano. Kaba kũrĩa managu harĩ na ũiguano gũkĩra gũthĩnjĩrwo ndegwa noru harĩ na rũthũũro. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Kaba kũrĩa managu harĩ na ũiguano gũkĩra gũthĩnjĩrwo ndegwa noru harĩ na rũthũũro. Ĩno twakĩikĩrio nĩ Pastor Ann Lawrence kuma kũrĩa Emmanuel Exploits. Maikaraga rĩmwe makĩndũmagĩra ithagumia rĩa Mwathani. Ũmũthĩ twĩna State of the Nation, maũndũ ũrĩa makĩhana. Ndĩna wakiri Ngunju wa Mathenge. Wakiri Ngunju wa Mathenge, karibu sana. Asante sana Digital. Uri oho? Ndi ho. Kuma rĩrĩa tukĩrĩgaine. Na ndakena nĩ gũgĩcokereria. Na nĩ gũgĩciragia nĩ ũkũhe ndagĩka ĩmwe ndĩrakĩrĩ na maombolezi mũciĩ nĩ ndakwĩrĩte. Okay. Maitũ mũkũrũ nĩ aratũtigire. Pole sana. Ũgwĩtwo Elda Mary kana nyina wa Thagana. Koguo andũ arĩa maratũnyitĩrĩire tukĩmere thengio na tukĩre the nuclear family ya Mr. and Mrs. Jackson Kariuki Gatia. Pole sana hamwe na bari ya Gatia. Na andũ arĩa maragĩtũnyitĩrĩire itũra ona family ya Thagana. Turarĩ kũu mũthenya wa Thursday nĩguo twarĩ mathiko na tukiona wendo mũnene andũ arĩa magĩtũnyitĩrĩire a family a kanitha ya PCA matongoretio nĩ moderator wa PCA ya Hura Parish. Na andũ a PCA nĩ makĩnjĩrire ngũgeithie Ugura rũĩ rwa Ugura tondũ tũraga. Rũĩ rwa Ugura nĩ rũtũraga. Rĩrĩa ũrĩcera gwitũ nĩ ndĩgũtwara harĩa Ugura ndikĩũĩ kana nĩ ũkarĩkia kwambata. Nĩ njũĩ kũu tondũ twathamire na kũu tondũ wa irĩma. Ndũgwetagwo Itandara. Mumĩte gwitũ. Ndũgwetagwo Thaina. Zaina Fall. Ona Zaina Falls twagĩtũire. Na ikorwo gĩkiumĩte rũĩ-inĩ rwa Ugura. Rĩu koguo andũ atatũ nĩ marakĩndũmire na ngeithi nyingĩ mũno. Ndagĩtheka mũno. Na hasa atumia a Women's Guild a PCA Gĩtitũ na mũthuri ũgwĩtwo Thuo wa kũrĩa Utawala. Okay. Ndagĩtheka mũno, thank you mũno. Na ndũkĩrora kĩndwara harĩa ũgakĩnyonie ũgĩthaka kabira. Nĩ ngũgũtwara ũmũthĩ ũngĩenda na ũgũtware kũrĩa Mĩgaa karo harĩa hangĩ ũkĩenda gũthiĩ kũhurũka ũkĩhutie. Handũ ndĩronirio ndiũĩ kana nĩ ha Salva Kiir. Nĩho. Ndakĩdevelop interest gwĩciria nĩ ngũgĩ. Na kũu gũtikoragwo na nyoka. Ciĩkuo no na kũrĩ ũndũ ũngĩ gũkĩgũtha kabira gagĩthiĩ kwa mũthamaki wa bũrũri ũngĩ. Hau ne. Ndacokia ngatho cio wakiri Ngunju wa Mathenge. Ningĩ ndĩna Francis Injini wa Macharia, karibu sana. Thank you mũno. Mũthuri wĩtwo Derito Ihũra na wakiri Mathenge. Ndakena mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcoka Kĩmũrĩ na nyambe ngĩgeithie Elreri Ainoro TV makĩria programu ĩno ya Kĩmũrĩ. Niĩ nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Karima Mwaro. Karima Mwaro ĩkoragwo kũrĩa ĩtagwo Kandara. Kandara nĩ metumi Ndigimagũrũ. Metumi Ndigimagũrũ. Na ngĩgeithie mami tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ kwao. Tondũ nyina wa Selina andũ othe itũra rĩa Karima Mwaro na Kĩirĩ na othe maratwĩrorera na njoke na nĩngĩkũhe pole nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ mamu wanyu mũkũrũ. Tũkĩhoka atĩ Ngai nĩ wathiĩte na mbere kũmũmĩrĩria. Na njoke nyendithĩrie arutwo a kĩrathi gĩa form 4 success marambĩrĩria mũthenya wa ira. Twĩna arutwo kĩndũ 960 magĩgakerio na twakĩhoka atĩ Ngai nĩgũthiĩ akĩmateithagia na kũmahe memory tondũ thaa ici ti ũhoro wa kĩrĩa wathomire, thaa ici nĩ memory kĩrĩa wathomete gĩtikariganĩre.
na bũrũri no ũgĩthiĩ wagĩrĩire bwana Ndiritu. Yes. Thank you muno muthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kana mbere na kũrora maũndũ macio mothe na injũ no tũrakĩhoerwo bũrũri ta njĩra atĩrĩrĩ wakiri ngũnjua mathenga umĩte Tetũ ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua andũ maracio atĩa kũrĩa matũũra-inĩ ndĩ matũũra-inĩ nĩ kuga matũũra-inĩ rĩu nĩ ndĩragĩtindire kũndũ kũu na ndagĩtindire kuma Waĩrĩ na Wednesday tũgĩkĩenja irima na imwana na andũ a rika rĩakwa oro na athuri na nĩ twagĩteretangaga kũu na no gũgĩthikĩrĩria wa mbere ũhoro ũrĩa ũrĩ ho gũtarĩ kuongerera kana kũruta andũ acio ti akenu na marakarĩtio nĩ ũrĩa maũndũ ma Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua maratwarirwo na mbere na njuge ndamathikĩrĩria nyone andũ a gĩcigo kĩa Central kana Mount Kenya mũrima thecia nĩ andũ mendete thayũ mũno na andũ mendete bũrũri wao tondũ ona wamathikĩrĩria mauga nĩ arakaru marauga no wega tũgũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri ndũkũrũgama nĩ ũgũthiĩ na mbere no tũtirĩ akenu na wathiĩ kũrĩa ũkeraga Ndiritu na Njenga tũtirĩ akenu na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ no wega andũ arĩa makĩrĩ thirikari na andũ aya marakorwo makĩnyita ũhoro ũcio maikare makĩmenyaga andũ acio ti akenu na mũndũ ũtarĩ mũkenu na nĩ arakwĩra ti mũkenu kana akaruta bunjo mũndũ ũcio nĩ mwega no mũndũ ũtarĩ mũkenu no arakira bunjo mũndũ ũcio nĩ mwega mũno icirie ona ũthiĩ mũthikĩrĩrie no mũhe kahinda tondũ marakara make rĩrĩa marĩtumũka maya gũtumũka na njĩra nene mũno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ marakara marĩa matumũkaga na njĩra njũru no marakara ma kĩrimũ tondũ marakara ma kĩrimũ matumũka marutaga haro no marakara ma mũndũ mũgĩ harĩa magũtuthũkĩra matuthũkaga magakorwo nĩ marehe change kana marehe ũgarũrũku nĩgetha ũndũ ta ũcio ndũkanahanĩke rĩngĩ rĩu ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ ndarora kũringana na woni wakwa andũ acio nĩ maraugire ti akenu na nĩ marakiuga kũndũ guothe ti akenu na nĩ arakaru no matirĩ na haro na ngona nĩ ta maramenya atĩrĩrĩ njũgũma yao ĩrĩ mondo na njĩra ya kura rĩu rĩ tondũ mũndũ ũcio ndanakuoera njũgũma rĩ no nĩ amenya ena njũgũma soft na ena njũgũma ĩna hinya mũno rĩ nĩ amenya harĩa akamĩhũthĩra rĩu mũndũ ũcio nĩwe ũkĩagĩrĩirwo mwĩtigĩre mũno na thirikari nĩ wega ĩmenye andũ acio nĩ maraonire nĩ maramenyire matinaigua wega rĩu nĩkĩo thirikari nĩ gũbatara take a lot of time kũmatarĩria tũrekirio nĩkĩ na tũgũthondeka marakara manyu atĩa na nĩ ũndũ wa wega wanyu akorwo mareka ũguo nĩ ũndũ wa wega wa mũingĩ therefore nĩ ũndũ wa kũavoid maga gwĩka ũguo mũico wa ũhoro 2027 njũgũma ĩyo nĩ ĩgakĩruta wĩra na njũgũma ĩyo ya kĩndũ gĩgwĩtwo kura yaya gũkaruta wĩra mũingĩ mũno na wĩra rĩngĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kahinda-inĩ gaka ĩtagakenio nĩ wĩra ũcio nĩguo tũrekie cia mũciĩ nĩ merĩgĩrĩire gĩtĩ ona kĩmoto tũkorerwo mũnene wa jeshi ngano wanyu mũnene wa borithi nĩ wanyu kaharĩri nĩ wanyu kanja nĩ wanyu Alex nĩ wanyu rĩu nĩ merĩgĩrĩire tondũ ndĩronire gavana ndagĩtarĩ Kahiga akiuga atĩ onakorwo kũrathire oro ũguo tũtigakĩriganĩre tũtikariganĩre mena kũheo gĩtĩ na kwaga rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhoreria marakara ma andũ a Nyĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie njire ũhoro ũcio na ngũbia igĩrĩ ya mbere nĩ ya wakiri na ya kerĩ ya ũteti ya mbere ya wakiri nĩ ta kuga atĩrĩrĩ
uhoro wa kuga giti kana kuri giti gigucoka Nyeri kana giguthie kuria kungi uhoro ucio ndwagirwo gukorwo gicirirwo tondu ona ni ukuona Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua araigatagwo ni undu wa kiugo andu ake a Murima. Riu ona kimundu uria ungikorwo akiuga atiriri giti giki gukiheana Murima kana gukiheana Central ona kenda kiri haraihu na Gachagua koguo urona akiri akorwo iyo niyo threshold iragitumikire kuingata Gachagua ri ona akiagirwo gukorwo akiri mucii akorwo kiu nikio gitumikira ite iheanagwo ate ite ikiheanagwo na mundu kuria kiumite hau ndiracira ta wakiri jire ta muteti na engineer ri ha jugi atiriri uhoro wa uria history ithiite na mbere na uria bũrũri witũ ikarite especially ge siasa tugayanaga ite na thirikari kurigana na icigo na kuringana na kura iria andu maigirire metha-ini na ona uhoro ucio noguo uracokire gucina Rigathi wa Gachagua. Riu nikio thirikari na Mheshimiwa William Ruto mari na kidiki no nginya mecirie uria andu a Nyeri kana a Mount Kenya magucokerio guoko no tikuga ati maticokerio guoko tondu wa mbere Mheshimiwa Professor Kidiki aumite Mount Kenya na akire wa gicigo kiu koguo kamwe ka deputy president uracokeirio gaka ga CS wa interior kau tutikire na otherwise takwira president na andu ake gitegu gicoke kundu kuriku politically tondu giti kiu kingi kia gucoka guku ri ni kuri ni gukorwo na ihinda iritu muno hari thirikari na andu aria marami support kutariria atiriri turari na giti kia deputy president turari na giti kia CS wa interior na ni one of the most powerful CSs ite icio cieriri kia mbere ni kirokire Mount Kenya giathie gia keri ni kirathire gia cabinet secretary wa interior riu ri kiagirwo gicoke ku kingithi kundu kungi ni magukorwo na ihinda iritu muno niguo ngwarahure itanathie maundu ma bũrũri tondu ngwenda kwamba kurikia icio cia kuria Rware na Mheshimiwa Ebeneza ni akuhurire mbica Njoroge Wainaina na kuria kundu kuria gwetagwo Kimunyuru kuma guo Ndaraca barabara ni iraheanirwo nderwo China weko ugiaka guo andu ni akenu muno ndu wa barabara ya 6.5 kilometers mamobilizate ndionire kwena turera nyingi muno itwarite thimiti ni akitwo niguo ciambatie kurikio ngai ndu ko tukeria maundu mangi niguo injini akorwo akihariria tukura maundu ma constitution amendment bill horo igi githurano horo igi gitigi kia deputy president kuga ati akirorwo ringi nitukura horo igi economic and infrastructure maundu maria meranirwo mbeca iratuika ikombetwo hihi hari maundu maria mara nitotwerirwo gutiri project ingi ikwambiririo ri icio nacio ni ikurenga kuna horo wigi political shift siasa iguthia ati realignment hari no horo wigi githomo no horo ungi wigimainie na Finance Act 2023 tokura kinya magoti maria me haha tondu tuko tukwe no riri wakiri ndiarekaria na gukurio kiurio kimwe niguo tweherere tondu hihi injini ahota gukorwo ndeto icio itari cia gwake muno tondu kwao kuratuika matindaro wa bare no wega koguo gutire kindu marare magethe andu amuranga matirare bara-ini no ni mehetire kino kwa mahenirio kana uria gwathire andu maruga atiriri no muheo minister Nyeri no muheo kia agenda ka mahiu ndo moimo kia interior ndiguite uguo nijiguite uguo no politically no nyende kumenya muno tungimwo niki na undu wa keri no nyende kuigwa justification iyo na justification iyo ikinyire Wanjiku tondu o mana kihoto ni atiriri ndagutunya mucere ri ndigakurehere githeri riu no ngureheire nyama ngutunyite mucere no njagiririe uhoro cio waku no ndigagigutunye nguime kana nguhe muce no kwirwa atiriri no nginya njagirie maundu kurahunjio gutire Murima gutire siasa cia gicagi
guti siasa cia urumwe na unyumbari toki gitwaro kundu kungi no guo no riri no wega tondu ndakwira ngofia icio igire ndagwa iyo yakuga ati tutiracira na ukabira tutiracira na icigo iria andu maumite tutiracira na mauthi ma mundu turacira kuringana na competence ya andu no ngauga ati riri ona tugiciraga uguo ri Nyeri kuri na andu competent secondly kuringana na uria siasa cia bũrũri ũyũ cikoragwo cikarĩte rĩ na ona ũrĩa ciathire na mbere 2022 nĩ atĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ kana gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ maheire thirikari ĩno kura nyingĩ mũno na no kĩo gĩtĩ kĩu kĩa deputy president kĩaumire mwena ũcio wa Nyeri ũrĩ party ya Mount Kenya na no kĩo ona the new deputy president araumire kũndũ kũrĩkũ ndarauma kũndũ kũngĩ rĩu koguo rĩ reke andũ acio macokerio kĩndũ kĩrĩa gĩrĩ kĩao reke tunengerwo indo iria cici na no gukiheo no na tondu takionekaga we are occupied andu mararega magitwa ati tumaturi na utikahe andu turituragiria mbaru ku no go tari ungirora andu a Nyeri ri andu a Nyeri ungirora ri turi andu aingi muno qualified ona ndi wa mbere ndi wa mbere tondu riri aikorwo giti kia interior ni kirari Tharakari mwena uri ungiri na ithu twari na deputy ri na ni maneo deputy ri tuneo interior riu ndakuga ati riri Nyeri ri Nyeri yothe ona tetu ri gutiagite ciana thomu akirwo ndimu yakieni aciaria tetu ri na Nyeri ri na Mount Kenya ri ni mathomithitie ciana na ni mamathomithitie wega no ndi kwenda kuga kaundu kau kugite ka Murang'a ri na inji ni akwariria kaundu kau ri ni wega andu maikarage makimenya tondu tukiri nyumba emwe ri ya county ici cia guku gwitu ri andu aria tiga andu ona marakirite andu a Nyeri kurwa bare no ni andu a Murang'a andu Murang'a maratongoretie ni maratongoretie kurwa bare no kuingata kana kugitira gacagua atirire injini niguo tekejuke kuratwika atiriri exit muthuriti rikatha wa gacagua ri ati kuri na andu marakigire na political lifeline toni njukire Ũteti ati kuri andu maraciarirwo wero tari matea ni kiugo matea ni tate tandu marerutire thinjo kugitira muthuri ucio na kugwa nake na ni maratarwo aingi muno magaitarwo guku gikuini magaitarwo a methu ona turodire methu ona derigite kwenjwo ni uri ari githaka bara-ini ajiri ati ari githaka bara-ini ati rand liberation ai mau mena mundu witagwo karungu no ndamenyire na mbue guku uragiterega kwenjwo nderigite kwenjwo kwina andu tagatho ati kwina andu ndu turacigiria tondu ici nicio ciaca ati no icio ndu tugirirwo ati ino ni bara ya hithio ngoro ati netuona togu akirauga ati netuona no rarira mundu witu netuona no eni riu ciaca icio kuria matura-ini ri utekwiririkania kana uruga magari na kuria kwanyu Murang'a na kuratwika ati nita ona inyu andu a Murang'a murahetire maguru hihi mwina meciria ati ona Gachagua ngigwa mwaya kuheo mutirari ati andu aga muno akuganwa muno ati ora mutirenda muoneke nika wakiriro iko ati mutirari andu nduiri kurako kavohio he kana ohore no ndu muraga mwaroro mukoneka ti ta murendaga muno gukorwo muri thiini wa bare eno muno either kumugitira kana kumuingata kana murari hau murari andu akorara murarira muno murona atia ndeto ici andu a Nyeri ri murecira maramuigira ngoro-ini ciao ngetho bana Derito wa mbere njuge ngwamba gwitikania na wakiri uguo uga kirima andu matingirwo ati ni marakenio ni ndeto yo uma niguo guo but ni ndira appreciate na njokeria andu akirima ngatho muno tondu ni maroranirie ugima na njira nene muno gukorwo ati matine kama maundu uria andu angi mangira expectire na no wega kinya ndurire iria ingi ithome na andu akirima ati ithu tutigaga siasa ngoro tutirwaga na njuguma ati ona waturwo ni tuhiraga na ihenya muno na then ni turoraga the bigger picture
Ũguo ndimacokeria ngatho mũno andũ a Kĩrĩma na ndiramenya atĩ kũrĩ ona andũ marakenire marĩ o Kĩrĩma-inĩ na kwĩna angĩ matanakena tondũ ici nĩ siasa nĩ ta beti thiaga ũguo na ngwĩciria nacio matetĩkĩrĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra. Njoke wĩkĩũria gĩaku kĩa andũ a Mũrang'a. Wambere ũma nĩ atĩ toguo wakiria gweta leadership ya Mũrang'a nĩo maratongoretie kũgitĩra mũndũ gwĩtwo Gachagua. Tũngĩkinya atĩ gũvoti nĩkuo kuonania kũgitĩra tondũ ngwĩciria apart from our women gwĩtwo Betty Maina angĩ othe nĩ mathurire no na kinya ũrĩa tathurire no ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndindinyoro nĩwe chairman wa budget agĩchoice to abstain which is also an option thĩinĩ wa bunge. Ũguo ndarĩ mahĩtia ona mamwe ekire tondũ thĩinĩ wa bunge ũkorwo na maũndũ matatũ yes no or abstain. Ũguo nĩ andũ matige kuona ta abstain is a criminal is a crime. Arekire ũndũ ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie thĩinĩ wa bunge arachusire nĩ kwamba gũkorwo ngĩenda gũkorwo nĩ ũndũ wa itũmi ciake irio cio nyewe mwenyewe. Na niĩ ngwĩciria andũ a Nyĩrĩ toguo anjũria maratũkua atĩa kũngĩkinya atĩ andũ a Nyĩrĩ ngũru yao nĩ Gachagua matirĩ ũngĩ marenda gũkinye ngũru yao nĩ Gachagua then mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ andũ a Mũrang'a nĩo marakuire nao makĩria gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe kũngĩkinya ngũru yao nĩ Gachagua. But niĩ ndikwenda gũtua atĩ ĩyo nĩkĩo kĩrarĩ gĩthimi tondũ kĩrĩa kĩraroragwo wega wa bũrũri harĩ niĩ kũringana niĩ na kũraroragwo atĩrĩrĩ thirikari ĩno he maũndũ yerĩire Wanjikũ na mawĩra maya nĩ maremete kũrutĩka tondũ andũ matarĩ kĩongo kĩmwe matingĩtwarana thabarĩ na gũtirĩ ngũru ĩngĩ yachifika kũringana na mahinya marĩa bunge ĩkĩhetwo nĩ watho rĩ marakĩona ma exercise watho ũcio nĩgetha gũkĩgĩe na environment ingĩrutĩkĩra wĩra. No rĩu kũrarĩ na mũndũ tondũ ũyũ nĩ motion watwarirwo bunge kũrarĩ na mũmbunge wothe na senate tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩthire bunge no gĩthiĩ senate othe mararĩ na option ya gũthikĩrĩria maigue kana charges icio nĩ cia meet threshold. Ũguo ndikwenda kuona ũtarĩ ũndũ wa gĩcigo although ciaca cia gĩcigo no irakĩplay part no ngwenda kuona tarĩ ambunge ma exercise mandate yao fully right ciao atĩ o mathomerwo meka mathabu mau makana charges icio cia meet threshold marũgamie kuga tũtinona ta imitĩte kũringana nao no majority ma bũrũri rĩ nao marakĩona tondũ ĩno nĩ democracy na basi rĩ tondũ tũtiraria ũhoro wa siasa cia Kĩrĩma gĩtheri tũraria siasa cia bũrũri na basi cia bũrũri rĩ iragĩkĩra namba cia Kĩrĩma. Ũguo rĩ ũrĩa wothe mũndũ arekire niĩ ndikwenda akodemo nĩ njĩra o yothe no njuge atĩrĩrĩ kũrĩ o andũ megatagatĩ matinaiga kana matinarũgama na rĩgathi nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩguo kũrarĩ marendaga gũcaina kanya-inĩ kau marendaga gũthiĩ na kĩwĩbu kĩrĩa kĩ ground hĩndĩ ĩyo kũvoti no ka kũvoti tau Kĩrĩma-inĩ to be honest rĩ wĩbu ũkĩaria ũma wĩbu irarĩ yarĩrĩ reke tũhonokie Gachagua kinya mũndũ ũrĩa wĩ ground. Ũguo kwĩ mũndũ ti atĩ nĩ tondũ arendete Gachagua kinye mũmbunge no arona nĩ ndĩrenda gũtake gũcapitalize political capital na kanya gaka ndaheo ti atĩ nĩ nyendete mũndũ ũyũ ikũmũingata no ndĩrenda gũgacoka na kaũndũ ka rĩrĩ gũgacaina atĩrĩrĩ ndirikana nĩ ndarũgamire na mũndũ witũ no makariganwo atĩrĩrĩ politics is dynamic na kũrĩga atĩ nĩ icenjagia na rĩti nene mũno na mũndũ gwĩtwo no na ndeto cia Gachagua ta ikuhera ngoro-inĩ cia andũ reke ngwĩre Mheshimiwa Gachagua rĩ twamũmenya as a national leader na mĩaka ĩrĩ wĩtĩkanie na niĩ 2022 rĩrĩa gwatuĩkire nĩwe nĩ kwagĩra gũthingitha kwa Kĩrĩma in fact nĩ yabocirwo nĩ gwakinyire handũ agĩtuĩka atĩ andũ nĩ maranjia kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ gathirĩ ona Ngaruto no tũmũtige kwĩ na kĩwĩbu kĩu no harĩ mĩaka ĩrĩ rĩ nĩ aturĩka kinya atuĩka national leader kĩrĩa andũ manjie kuona ũũ nĩwe bwana Ndiritu reke ngwĩre tũtigĩtie mĩaka ĩtatũ angĩkorwo nĩ watura mũndũ kana mũndũ nĩ aturĩka na mĩaka ĩrĩ ũngĩ no aturĩke na ĩtatũ tondũ tũiga 2022
andu kinya mari na nganja kuigua aya spana ange makene dictator ange makaiga radio ange makaiga ni mundu uhuraga githuri kinya handu agitikirika na aigatikirika ngiwe cio ni etikirikire na mieri 6 ya mbere ni kindu hau mid ni gwa maje kwete na mundu cio na speech na mundu cio ni ari mundu cio ni katari jamba so in other words tu yadiriri mwezi mweri gathi aturika na mwaka na nuthu no rutuna miaka 3 ya gutura mundu ungi na in this case to get the mundu to Professor Kidiki tonu ya isi it's okay ithenya riu na advantage in a Professor Kidiki mundu gutwa nditu ni mwitikiriku generally accepted by leaders a section of grassroots leaders or grassroots people kana common people umenye ajia na gia irio iguru tondu no ngirikana kinya 2022 no we wetikirikite haria bunge aria maikirie 32 because ni ndarikare ni hindi gwikio atandatu no maugire ati tukwenda mundu gwitwa Rigathi 26 makio tukwenda Kidiki ona thaici wona bunge yothe kinya aria maraugite ati ni maregana na Rigathi guthie undu fani after 1 week not after 1 week after 1 day tondu gwatuikire senate ni amu approve ucoka gituika president ni nominate ritwa undu fani ni atiriri mundu gutwari weze cia sori cenjagire hinya kinyoria baugite ndangenda Rigathi athie 342 was it 342 242 othe gutiri ono mwe augire no othe maugire ni to approve Kidiki in other words kinya mundu augite ni ndarega na Rigathi wa Gachagua gwa kinya ni Kidiki augire ndekira tiki kora kora ni atia ni metikirie na hinya muno na majia ku accept Kidiki in other words Rigathi wa Gachagua ambiririe na ngia ya kurego afatirwo kwiyendia ambie tikirike nigetha kinya Ruto etikirike to Ruto ne etikirike teno magacoka thutha no Kidiki ambie na kwa approve ni bunge yothe na nonire jubilation na Kuria East na kinya some section of the Mount Kenya rusini rumwe muthenya cio ka kwihitithio ri your sister station itagwo Citizen ri ni mari ground rusini ru na ndameroragira na mathire kwaria na mwananchi wa kawaida Kuria Nyeri thiini na mathire kwi mwananchi wa kawaida ndonire mundu wa nduthi waria hau na ngiona mama mboga waria na he andu maririo gima muno rusini kinya Kidiki atareo hitithio akiuga wendo witu ndurari Rigathi ainuke toguo akiria gweta no riu ni athie hekada ya boda yaririe no gima muno kiuga atiriri uria tungika thaici no kuhoera Professor Kidiki a succeed tondu a succeed ni ithuĩ twa succeed kumuhoera agwe ni ta kuhoya tutikaherwo development nigetha tukaugaga ati onai ni twamwirire aruga atiriri to gukorwo hi Kidiki maundu maria matumaga tunegene tondu no turanegena itikie kana orege umani ati ona Rigathi ho ground no iranegenaga ati kwi maundu matakinyanĩire kando ya boda kuma Nyeri kiuga atiriri to gukorwo maundu maria tugaga ni thirikari ikwamie no ko ni Kidiki guturehera aikirikiria kuga atia tuige thayo tumu embrace nigetha tumaherere ya kuruta wira nigetha mayuka 2027 ri tukamoria yes mugie ni Rigathi muru taka gori riu mwina Kidiki taka ngo tukinyokie ri ni mureciragia kiuma Nyeri ge ukamuranga twari twatiriri tukinya ona gavana wanyu riu giria andu uhoro kakando iguite uhoro ucio no korwo hindu turaga ground ogete ndana kuga arage gero atiriri magavana tumia ri ndera mundu rathekire ati kwina gavana tumia marathiruka ukumena mwihitwa makiumemorize kana stiletto riu mundu ndera aenda ngari ya bilioni 43 atinere teatro na kuga twithinde wa muchene tumusaidie industry riu kuratuika katiriri wakonda tumia maruga ni hindi itu takamara hai it is our time it's our time wakonda kwa nyuma kauga atiri ti uhoro ona muhaka ni akerege kikiuma Nyeri giuke buraka agire Kiambu riu andu bakoria atiri giti gikiri wakirire kiu ngodaga tu gukuhithia ni ugucokia ukatuka atiriri muhitu uria nake Kidiki anyuire ri wale wa wathiki kuri president kana wari muma wa kugitira uingi wa kura iria president aheirwo 47.4% ito nduriri niguo njoke ngurehere hari the constitutional amendment ya Kuria atiriri then no tuikare the turani atiriri deputy governor turaga thomithagio ngatheti akamunyerwo nginya cioro
akararia governor nĩ tũronire nake deputy president kwĩra gũtiga harĩa mũthuri Gachagua athire igoti-inĩ angĩheririo na thikũ igĩrĩ ndiũka nĩ ũyũ ũguo nene athire igoti-inĩ tũrari gatiba ĩno tondũ ikara kĩndũ rĩu makĩria ma mĩaka 10 rĩ o tũra celebrate igoti rĩa Supreme Court for 12 years tũrani gĩtĩ gĩkĩ bata wakĩo nĩ kĩrĩkũ ta 2027 rĩ rũrĩrĩ rũkerirwo gĩtĩ kĩa deputy president rĩ na nĩ marona president rĩ rasetirwo rĩ karona mũthuri Professor Kindiki aikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ na nĩ ũronire mũndũ ũrarĩa wĩtagwo Gachagua ũrĩa gwathiĩ rĩ nĩ gĩtĩ kĩbatiĩ kũnyabarwo kĩrorwo wega kĩwatho wakĩrĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere wa mbere rĩ no njĩtĩkĩrie tũcirĩre ũhoro wa gĩtĩ kĩu kĩa deputy president through andũ erĩ through the deputy president then William Ruto na the immediate former deputy president Rigathi Gachagua na tuongerere hani mũndũ gwĩtwo the current deputy president Professor Kindiki Kithure wa mbere deputy president agĩthurwo aumaga kĩama-inĩ na to nginya aume kĩama kĩmwe na president therefore gũka gũtuĩka atĩrĩrĩ deputy president agĩũka okaga na kura na okaga nĩ ũndũ wa mathabu ndokaga nĩ ũndũ ũrĩa maũthĩ make me mathaka kana tondũ aumĩte gĩcigo gĩthaka mũno kĩrĩmagwo mbembe kana gĩcigo kĩũmũ kana gĩcigo kĩnene okaga nĩ ũndũ wa kura iria ararehe kĩ metha igũrũ rĩu nĩkĩo agwĩka atĩa akũrehwo nĩ ũritũ wa kura na rĩu kura rĩ ndĩritũ rĩ nĩ wega atũmenye harĩa twahĩtĩirie nĩgetha tũgakinya haha na nĩgetha tũgakinya kuona gĩtĩ kĩa deputy president agĩtarĩ na kĩene twakinyire haha nĩ ũndũ andũ metagwo UDA na tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa ũmwe witũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na nĩ tũramũteteire mũno no nĩ wega tũrore makinya maitũ ũrĩa tũkĩte kahora andũ a UDA a Mount Kenya tukimera ona mũkĩingĩraga nyũmba ĩrĩa rĩ thiĩ na kĩama kĩanyu hĩndĩ ĩyo rĩngũririkana nĩ ndarĩ Jubilee na PNU ndakĩrĩ Azimio magĩtwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ kĩama tũraingĩra tondũ wa ũiguano na trust ĩrĩa twĩnayo na andũ aya na matingĩtũrũga koguo ona kĩama tũtigũthondeka tũtigũthiĩ nakĩo ũhoro wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ waingĩra ũtarĩ na kĩama rĩ wathiĩ nyũmba yene ndĩritũ na nyũmba-inĩ ĩyo yene rĩ ũgwĩka ũrĩa ene marauga na tondũ nĩ twathire tũtarĩ na gĩtĩ tũtarĩ na kĩama rĩ ajumbe aitũ onao maingĩrire thirikari-inĩ marĩ a kĩama kĩene maingĩra marĩ a kĩama kĩene rĩ rĩu no magĩthikĩrĩirie mwene kĩama tondũ oro nawe ũrĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩu koguo we ũti hĩndĩ magĩgũthikĩrĩria completely rĩu nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ na nĩ ũndũ wa gwĩkunya gũtũrĩ andũ mamenye maũkamenya kũingĩra thirikari-inĩ kana kũhũranĩra wathani matarĩ na kĩama kĩao kĩa Mount Kenya reke arĩa angĩ mokage kũingĩra kĩama ũrĩa arĩa angĩ maingĩraga TNA ũrĩa arĩa angĩ maingĩraga Jubilee no ĩgakorwo kĩama kĩu ũtongoria wakĩo wĩ Mount Kenya ũndũ wa kerĩ nĩ ũyũ gĩtũmi kĩrĩa rĩngĩ ũrakorwo ũkĩona gĩtĩ kĩa deputy president gĩtirĩ na mahinyarĩ maingĩ ngwe mũhano nĩgetha ndikarie ta mũhuhu kuma rĩrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atuĩkire nĩwe deputy president rĩ no nyende andũ a Central Kenya a Mlima manyonie project ciarĩkire na ũmana kĩhoto nĩ atĩ itiarĩkire ndũĩ nĩ wega twarie ma twĩhaha Kĩmũrĩ na andũ nĩ marathikĩrĩria na ti mũndũ tũrahũra tũraria ma barabara yake no marũa we nĩ ũyũ tũratũmĩciragĩra haha mũthenya ũrĩa matinga maumire Mheshimiwa William Ruto ya wathani matinga mau matiacokire barabara ya mau ya ciarũgama hĩndĩ ya campaign matinga ma barabara cia mau matiacokire kũrĩa maĩ mekĩragwo ma project nene citiathire na mbere na ũhoro ũcio no tũcire na njĩra igĩrĩ tuge atĩrĩrĩ tũrarĩ na minister wa maĩ
Tũrarĩ na minister ingĩ na njĩra nguhĩ. Na tũrarĩ na second in command deputy president. Na umĩte gĩcigo gĩa gwitũ. Orona barabara yake no gũthiĩ marũa-rĩ ĩragĩthio gwake na ndĩrarĩkĩte. No tũkeyũria atĩrĩrĩ. Nĩ deputy president witũ-ĩ ũtararĩ na mahinya-rĩ kana ũtaraheagwo capacity ya gũkorwo akĩrehe uthii wa na mbere gĩcigo gitũ nigetha akorwo akimenithio kuri andu ake nigetha akorwo akihurwo na oneke ndararuta wira kana ni deputy president witu turari nake utarari na uhoi kana utarari na uhoti wa gwika uguo kana na ndarari na wendi kiu nikio no anyita kana ndaki na wendi riu maundu ni maya either ndarari na wendi wa gwika uguo kana ni arakinyite handu akaimwo capacity akaimwo mahinya ati ona development cigitwaragwo kuria kungi we ndangihota kugucia tu kanini ga kurikia barabara irikite 95% ndangihota kugucia riu ri ona tukimwendaga na nituramuruiririe ona thaici no turamuruirira ri tondu ihoto ciake ta mundu no nginya irumirirwo na irumirirwo ri na irorwo ri turore na tuire mheshimiwa Kidiki with no uncertain terms ti dashi raino hado hariko haria tondu ona mheshimiwa William Ruto no agoka kundu kuriku gukora andu aya itu na amakora ni makamuria ciuria we ona watuireire ndwekire nginya umuthi uyu ugicoka ugiturutira mundu witu haha na hindi yo rigathe wagacago akiwa ni kuimoda imetoke ni kuimoda imetwo mahinya na mbeca ni monire ni nyu ndahurithagirio nake mheshimiwa Kidiki ni tugakimuria we tondu ni uragithire kuria ri na ni twerirwo uratwarire kwa president kana cabinet ni uratwarire kiria kiragaga miaka iri ri ya kimwe kiri giaki urathie kurina ihoru ri ndikio kani no mheshimiwa president ni araugire atiriri hari na indo aramisaga miaka iri na kindu kimwe giaki ri ni ihoru na ihoru ine na muno na riu ihoru arugire ni riathi no watu matheke no ni uria oiga ndikika ni wa ndindi ndikika guthekera no ni uria oiga ni uria ndikika ni wa ndindi uri huragwo tawiki kwira atiriri niko ndi na ihoru muno kuma ng'aniathi niko ndi na ihoru of course nikiugo ihoru ni kiuri muno nikiugo no niguo president araugire akwetwo wa mumu araugire loneliness na loneliness niki ndiritu na gikuyu ni ihoru na riu mheshimiwa Kidiki na nigetha tutigateraini ri uhoro wa kunina ihoru ri kana gugithi kuhura wa ndindi kana gukiinaga turwimbo ri amenya atiriri and he is my professor of law Mwana guthomeire yathomithitie Professor Kidiki but and he is a worker na rute wira no riu ni akwenda amenye from the word go ndagathie kuhurithio mubugi athia kimenyaga atiriri ndina uigiririki wa Kenya ngima uria unjirire na ndina uigiririki wa guteithia muthamaki wa bururi no ndio kundu nyume atiriri injini yes akorwo president ni agakorwo akienda kura cia Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya ikahatithio 47.4%. Akorwo ni ukona kwina success ya Kĩndĩkĩ ni maundu macio muruto wake aragweta miaka ino iri ratweka iraria ihoru neno yake ya utako ya mwago amenya ukorogwa ithe ni ihoru kana gikeno itondu maundu macio no ndu makoiga atiriri oria kurithi deputy president agicoka Mount Kenya tu ona kiu kiki kiahota gutwika no gikuheo uria gikuheo yes no guku ri president ni aheanite ite kindu mugwanja cia ma minister ma PS maihoto ihoirie kiondo rita agigoka oro ringi ugia atiriri ona korwo muthuri uyu wariho nitwamenanire ni eherireri ndamucokeirie professor murata wakwa no wakiri wakwa tu ma ministers ri mwena kiheri rita ma PS ri mweho anene ma board mwenaho andu gunaruko cia andu business community of course akiri na arata ake aria makioine nao mugijuria ke no ri kiuria kiu kirigiti no ri kuria wa he handu marugamaga no magana
wa magana na Kĩandũ kana akĩũrĩrie kwanyu Kĩharũ kana Ihũra stadium etho mumetage wa Ihũra stadium Kĩharũ na Ihũra Ihũra nĩ ndũĩ ni undu hau igiteithie mundu no konowe of course Ihũra stadium Ihũra nĩ ndũĩ wa Ihũra stadium kana na nyuki oige atiriri Gachagua kĩehera kĩndeke nĩwe ũyũ ma ministers no waya kwanyu mwe nake wae kwanja neri professor akĩehera iri kĩragĩtwara mwena ũrĩa ũngĩ auge mũngĩnjũria kĩnyũmba kiurĩte kĩuri kĩgacokerio na njĩra ĩrĩkũ gĩgacokerio kana hihi mau nĩ yarĩkire ndemu ile cia Nero barabara gũthiĩ Nyĩrĩ barabara cia kũrĩa kwanyu na coke ongererwo kaũndũ kangĩ gũkũ mwanake wanyu nĩwe mũnene wa mwene mbia wa budget etagwo Ndĩndĩ wa Nyoro muhurithia wa Mũchari etagwo Kĩmani wa Ichung'wa mwanake mwene finance committee etagwo Ũkũria Kaumburi aganiwa ni committee cia mĩgũnda gakuya haha aganiwe mwene anga investment atotarire mukoiko ni muchifi kuma haria nginya haha both thĩinĩ wa senate Karungo aganiwe thĩinĩ wa transport Methwa aganiwe mwene anga environment atare andũ acio na magwetwo na marĩtwa tukarugamana na president tumurie ke thank you na no state wega muno no tuwero na university no futi kwa appreciate university na bejuga terere rekinyabe joki haria ukujoketie na second no ujirire aratwikaga atiriri Murang'a ni muramerageria mata gitikia Nyĩrĩ kiuma Nyĩrĩ muri ndagũke Murang'a wa mbere uguo niguo twiritwo niguo mwiritwo ona atongoria mwe kwanyu makauga uhoro makauga ugithikiririe butigwo uhoro na guhe kirathimo twerekeire Kereni Ndio raikutio na wewe na kaundu batari mega mundu thuri to ndiri to ndoi ndi akwira nginya tumie ni maragori test rate irato iria ijinyanya mimi ndio cio irare na ngari yagwitwo ngari cia milioni 50 thuri raibutire gwe fande mo ando barathiururukaga na mumo guo guku muma ino wakiri kigo gikiri kigwetagwo atia bathiururuka na miuma abele yajuga tiriri the last administration toina thina former president Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma ithuothe mauti Kenya region tweyuragia tutigatia umane ati ni tuonaga ta yatana turerera mundu onoriku na ni kwari ati we ni arerirwo ni amicoki na Kibaki nowe ndanatiga na ari atonia no muiganu gugioka mundu utari witu tukiuga tugaga regional politics betagwo ira Samoei Ruto wa mwega ucio tawa mundu muthuri ucio hari miaka 2 kana 4 iria athiwa kirimaini ni aturerera ciana turatara kumwo ciana 5 in fact ciothe turonaga ni njiganu thino rari no among ayothe no difference at he administration toragia atiriri igitwatigwo atia Uhuru umari no guthererie urauga atiriri Uhuru wa Kenyatta miaka 10 ndarerire ciana cia nyumba umani ati ndaturereire no ni kuokire mundu mugeni akirera ciana citu uma niguo kuri tondu niguo kuri tondu kinya akiuma ni twonagia atiriri iruma no muthuri tutigate gututigirwo mundu no hari mugeni witagwo ina Samoei Ruto oka kirima aturerera ciana irabanga ciana o 5 turoria atiriri othe ni maiganite no ate kiugo kia njau twina tura umuthi for the last 2 months twariti horo wari gathu wa Gachagua uria yo miaka 2 mihituku agweta gondu makiga ai ucio acandagituika deputy president ucio ni dio ucio ni mubunge wa Mathira umuthi turoga ni jamba itukire no murerete no amutuire mundu no amworotire ni William Samoei Ruto ona ari muru uguo ira Samoei Ruto twenda gutua ati ni aturerera jamba citu aturerera mwanake munini wetagwo Ndĩndĩ Nyoro mwecimu wa Kĩharũ chairman wa budget ya gweta ati maitho mothe ni mareharirie psychologically na ngani Ndĩndĩ kuneyo arerwo no mwecimu gwetwo William Samoei Ruto twarererwo andu megwetwo Kidiki
maigana uria maigana umenye rikana Kidiki ari professor wa watho in fact ritari mwe Kidiki gucaina ni hindi athie kuria Hague kurugamirira ICC kurugamirira William Samoei Ruto wakiri wake acoko ya senate tau ni wacainira mundu ucio agwa moko-ini mau mamundu wetu William Samoei Ruto umuthi ni deputy president kangata ndagiuka atogerio anyitirirwo thaici ithu nake turagwetaga ngwĩcia niwe mũrigataga gurikari tucio marahana itamenya kana ciama my point ni atiriri twari na andu mingi meritwo yaragwetagwo view among the top ona no guongerere aragwetagwo Sisiri Barire Waiguru agwetagwo Kiunjuri ariho mwangi wa Kiunjuri murata kwa jona twaugaga Kiunjuri ni uragiritwo twaugaga atiriri rũigwe kwenda andu anjiri ruga ena kihumo kia Nyeri na Laikipia yanyita account tugoka ningi tukagweta mundu wetagwo Kimani wa Icũng'wa haha tugacoka tugathie kuria ruguru Susan wa Kihika no twayana andu gwenda andu akirima marore atiriri andu acio macaina hindi iriku William Samoei Ruto niwe waturera njamba citu no tugaga ati ni mũru wa kunina kirima no muthi ni tuyatiriri thaici ona ungirwo he no ngiturũgamira kirima struggle origa twina ndende nyoro twina kangata twina mundu witagwo Kidiki twina Kiunjuri twina Kimani wa Icũng'wa twina mundu witagwo Kiunjuri acio othe ni mata twina Waiguru twina Ceci twina Susan Kihika makura hindi iyo mundu urenda tuthire no ni amururira njamba no twari na witu na ndikwenda gucoka hau muno twatire twaria atiriri angithiri kungithia atia miaka 10 no hau ni gucokia reke kinjuga atiriri na no wacochera wagweta iri kwanyu wagweta ndindi na wagweta na ithito kugweteta twari na tari no ndio mujete kinya muhakania kiragirio nikiri muzie ondo ni arata kwa view njuga atiriri uguo tutirari ati ni turuigaga ati kiumenyire giuke ni kuria already turereirwo no ngithura ithigiti atuika ni iguthie na ithigiti atuika ni giguthie handu ari kiumenja ri guti mundu ngiragire ku atireke gigio kiki na no gyo turugiria ati wa muhakania kiragirio na finally tondu appointing authority tondu gatiba yugite atiriri senate yari kuhagura uria wiho ri president niwe wina mandate kunominate kuringana ciana icio ciothe arerete ri aronire ndagika eno reke ndute wira nau na mundu witwo Kidiki uguo ri ithuothe turari right kinyo cio ria gayaga kinyo cio wothe urameragiria mata tondu guti ambition ni murakuire ngoro tonyu mwe na ciana igiri asa tutukwite ngoro turamenya atiriri rucio riri oho na rucio ni runene rucio rwitu ni runene ni rwega gukira umuthi kiria tureka ni atiriri gwitikira o turia andu anyiri maretikirie na kunyita njuge atiriri ngicokere kiugo giaku riu njoke undu-ini ucio twikirie waturia ati president kani agoka auge he undu ngwenda gukwira president yo muru uguo ri andu maigaga ati ni muru wenda kwenda kirima no uragweta muru no ni uri andu maugaga wa mugweta gukwirwo atiriri yaturari inoro ri kuri andu acio bas ndenda kwira Wanjiko undu mesiriga tatu ndauga ni muru ndauga atiriri angigoka arugamia andu acio othe wagweta na arugamia nginya ciana cianyu gwa atiriri gutire ruriri President William Samoei Ruto afefite tora Mount Kenya wagweta ha key position thini wa bunge thini wa parastato thini wa CS wauga ciothe cirari kirima-ini reke ndirikanie wakiri haha he andu kugite atiri no korwo deputy president ni mahinya araunitwo matangatithie kirima ndimwire hindi ya William Samoei Ruto deputy president ari na dai na ruru oneriku nikyo ruraga guku deputy president president William Ruto atuika president okiria gisaina kindu gitagwo presidential executive order 2 iria yaheire Rigathi wa Gachagua mwecimu wa deputy hindi yo mandate ya guchia cabinet committee yothe na cabinet yothe ya bururi utoya kirima yothe iracemanagia gwake Karen in other words development yothe cia hitukagira moko-ini ma Rigathi wa Gachagua marathiaga gwi president cabinet ni kumu uniform full cabinet nigetha ama approve kana maruge kana mamatare in other words development yothe ya discuss rugogirwo ku kwi Rigathi wa Gachagua ungiuga ndina mandate na aikarite othe maundu mothe ati bangite atia we wa interior we wa kiwothe deputy president na aheirwo ruru yo ni the sitting president utagwo William Samoei Ruto mahinya maria atari namo inatha wajeu atiriri kirima ni tutigage kuga ithuĩ tuhetwo mahinya mothe no ninge wega uniform wa akiri na andu akirima farafara icio cia kwamita ciothe kwa twajirie na ya mau as we speak mau contractor ground
Ugithi kwa gwetagwo Irete ile Gachagua ai gatu. No. Budget hiyo ya approve kana Mheshimiwa Ndindi Nyoro agithie budget atiriri. Aika budget ni yaririkanirie mundu gwitwo William Samoei Ruto. Akimwira ririkana twina fara mauti Kenya cia kwamire. Gachagua ndamuririkanire. Ndamurikanire. Secondary tukoretwo na budget igiri ya 2022 na 2023. Iraga gwikirwo icio ciere irekirwo eno. Wamenya tiriri budget ino yahitukirio June na rigathwa Gachagua araumire November. Oguo ri tutingibure mwati tutari mbeca cia kurikia to barabara twa murimi niguo tuikirie tukariria ria thehera twi very objective ri eheria Gachagua murata wakwa Ndindi Nyoro yes no kwetore chairman wa budget yes na Kimani wa Ũkũria ndukuru na thiu tubati kubaigirira murigo asa muno reke ngwire torogwa riri kuria ogwane horo igi budget tondu gucire wira uria wa bata Gachagua rai na gori no Ibek tondu ungura maira maria muthuri ucio asainirwo turare guku executive order kuna maira maria aceri no ndauga atiriri gutirari na thiri waku gatiriri kure ici 47.4% ri kurikia bara Uigate ona Kieni by the way Shaineko Shainania by the way last week yes no ndathite miaka iri tareke gucokeria na gikuyu tondu andu aitu no maraigua maundu mange matanagirirwo budget ya mwaka uyu wi farafara 14 irekirirwo thiini wa bũrũri wa Kenya wothe hari farafara 14 mugwanja ni cia kirima na ucio ni undu na no ngutarire ciothe ici ni mbeca iria umire China na ciari budget ini budget ira bangirwo ndenda kuonia atiriri ati ithui kirima turoire 50% na reke ngikwire mwaka wa gatatu no ulitekania na mwaka wa mbere na wa keri ri niguo gwakinyiria atiriri gutie development irekika nikio andu makinegena bũrũri wothe uguo turari thina wa Gachagua gutie development irekikaga thini wa bũrũri generally no mwaka uyu ri gwakinya ni budget ri Mheshimiwa Ndindi Nyoro agithiwe president kimwira atiriri ona gibangaga budget ri rado ana rikitho riatha eriwe tene president eriwo mau yari urenda gutwira ati Ndindi athire guthaitha president tikumuthaitha ni kumu uniform na kumuririkania nake president amucokeirie atia irafatara bia cigana mau irafatara bilioni 5 amwirire ndikwenda ugaya ati bilioni 1 mwaka uyu no uyu ungi ati tukarikirwo amwirire atiriri fagira me budget bilioni 5 ati amberia ndikarugama ina vajuga atiriri rugamoro uguo na ndetota ciru ngicigwa kundu koke na ithu tutire tu kimenyi uria mwera go kimenyi mwari gura kwiruru tagwo gura gutwika riria gutare na guthukagia kwa gethakari ati niru ruria by the no rutwara mundu tha ici fastest no rukue mundu tani kwaja riu dawe ugitwarwo kundu tawo maingira noe haya riu na nyu mugenda imuri cianyu kuria muri ithu turaria guku mathaa meri kuria na inyu muri mukaria imuri cianyu na riri tocia Gachagua tocia president mwena ite ici niguo tuikirie mwena gite kia governor ndakegwatie Gachagua acha ati na president yes, wera wake ni uriku MP ndakegwatie ati bara cia bũrũri mama county ndakegwatie senate ndakegwatie ona MCA mwena ite ithano na ona korwo gutie na IBC aiko kwira mundu mufatie kuinukia mumuinukie ngoro-ini cianyu tondu IBC yugite atiriri thutha miaka iri watho nguciria ni gutwira watho ni witikiritie mwite uria turonire himuthuri Gachagua kiingatwo watho ni witikiritie mwite mundu ucio ona korwo tutie na IBC ngoro-ini cianyu no mumugucie na mumuingate aikorwo hi miaka iri guti undu ekite tukomba gwikiria tugicokeria kahinda gatari haraya tu na muthuri Francis injini macaria wa kuma kuria mwena wa ni mathioya Kandara na ninge twina Ngunju wa Mathenge tugiikiria tugicokeria kahinda gatari haraya Ulikuwa una expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag nyingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama,
tujipange na view sasa. Na mamilioni. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tugicokereria ni anake na riu anake no nginya ugaikaraga kirana maikujaga hena kabatage kumunyitite kugu twakorwo nake muthenya wa rucio kabatage kumunyitite riu wakirita njira atiriri tono igwo haria injini arikia kinya twakere kuga ati president ni acokia guoko ni acokia gite okuria kiagereire wona ko gethi mwena wa east na kurakire na political reason tono gite ndo marakaite makona ruti kwenda gite no mauti Kenya ite tara muthuru ta gwo ruko ha mara kwikurwo na Benjamin Wangari akiuga uria tukoretwo ni better north litera kwa mbere ya kumuhost na die damu host rege akiuga ati uria ithwe andu a kirima gatagati tukoretwo tukimakua oro uguo ndio kuga ni hindi hitu riu waituka mwana ucio na kid 1.5 million votes adu makoria tirire wakiri so political realignments iria twerekeire one akorwo gitige gia deputy president giguikara uria kiri na ukio tari na kiama no eherio kiu ni kiundu kama karori kiri kuoneka unlike 2013 where the then deputy president Hedy Muthuriti William Ruto aina kiama gake URP Uhuru aina TNA kuguo ndokire tu oro uguo no no akiona ithwe ukona mundu ta Musalia aina bunge agata aiganona
ndiye kana atano kana kenda Tangurari na atano watangurari na atano ni speaker shafu na kia ngali no mwe Ushurale hete do chiro kire tuhera budget yako ikataka chagua kiginia ndari na niwe speaker riu warwa maundu macio ke uria atiriri kuri andu aria marenda ite ne turerwo kwina andu ndonia deputy akiuga former deputy akiuga ati ni guthondeka kiama kura andu maraikara makigucagia former president muthuriti Uhuru wa Kenyatta amuthuriti Kioni turamona mena muthuriti Kalonzo ndukambiria kurona kwina political formations irathie na mbere no hari andu aria turariria tha ici ri ite ne igire aiko gutiko kwina gucenjia kwina gite gia president na enjoy mwana wa president no gakwa kirire gaini kugitikira andu maiko magitia hihi ni giki kana iciki tufatie gweka atia angikorwo tutigukorwo twina a constitutional amendment ito ndwa iko gutikugia na referendum na gucenjia mwathani wa bururi uyu ri agikuo kuria mariri mamenyete nigite makaruga makia president kana hihi magoka kunyitana gitikia deputy president mena kiama na obuge na mena bunge yao na kiama hihi magia na coalition ici cia kwandikanira itari cia kwihokana aya nigetha njuke hari mugi kuyu na uria agakora githondeka thirikari ino iroka ri tondu ni njue mugi kuyu thirikari ino ngiaroka ndagugoro na itheru unjitikirie tu na ndagike mwe njuge muno na ruo ruingi muno hari kaundu gathiaga na mbere muno guku gwitu ati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndaturereire andu na nyende kuga atiriri ndigio ndirauka hau no ni wega ona ni njarie fact kwaje tawari azimio abo tigereke njuge atiriri abo azimio twai nake atiriri njuge atiriri no urere mwana akinya aiganari athame gwaku tiguga ndunarera mwana ucio reke tuwe Mheshimiwa Kionjuri akoyu agatuo cabinet secretary agathama akathie kwa William Ruto no riu tukwari uguo wega haha chararuku tuwe Mheshimiwa Amos Kimunya niwe hindire adenduare arutirwo gite kia majority leader Mheshimiwa Amos Kimunya niwe waheirwo tuguthi tumatarite tucoke tuthie house leadership nyingi ona Mheshimiwa Icung'wa mamenyekera kundu kuriku mundu arero ona ni igana ari agathiko Mheshimiwa Kindiki Kithure uyu abire gutuo deputy speaker atuo deputy speaker ri ucio wahura kona athiko yona ni akigana magayo magathimo no riku tondu ni merwo baba wao ri timwega na kau ni kaundu kega ona uguo wera wajiku arore aikairio kuria gwenda tu kumureke arore uria andu aya othe nginya irungu kang'ata no kuheite ti kurerwo habotige kurerwo ni atiriri ni waheo haria to nginya ngurere njuke ngwire gwa iguru njire andu nimwakiona mwana aca ni ngakuhe gite haria wi yake na ndakuheri we wari mwone kuyakari ndugacoke kunjira tondu ni ndakuhe fithi na ndagutwara thukuru iria njega uthio gathome na ndakunengera ari mwega riu we uthio thome ugacoka guka na maciaro na ndugagithame gwakwa no we wagithama gwakwa ri ucio ni thina waku riu tugiuki haha uhoro wa Mugikuyu na mundu wa Central Kenya gukorwo ati ni akuoya wathani kana uria aguthi na mbere ni ngwirire ndiritu uhoro wa tukiambiriria haha uhoro wa kiama na tondu andu ni merirwo muno uhoro wa kiama mecirie uhoro wa kiama 2022 makirega ni maregirie othe makiuga UDA ni yao riu ni ngwenda ndimoria atiriri orona thaici mareciria UDA ni yao akorwo mareciria ni yao ri ni mecirie ringi kaundu gakeri ni wanjira kuri na githagathago kana uhoro wa mubango wa guthondeka kiama gia Central Kenya na gwituika Mheshimiwa Deputy President ni areciria wa kiama ni areciria uhoro wake ni areciria uhoro wa Kalonzo Mheshimiwa former president ni aracerio jire andu a Central Kenya atiriri tungenda gucenjia siasa citu ta andu a Mount Kenya na gucenjia siasa cia bururi umenye siasa cia bururi uyu ithakagirwo Mount Kenya from time immemorial
na koguo ithuĩ ta andũ a Central Kenya tũngĩcenjia siasa citũ siasa cia bũrũri wa Kenya nĩ ciacenjia rĩu ndĩmere atĩrĩrĩ ũhoro wa ũthondeki wa kĩama rĩ nĩ tũtige gũthondeka kĩama kĩrĩa gĩkwaya watho 2027 gĩthiũrũrũkĩirie mũndũ around mũndũ ũmwe atĩ mũndũ ũcio agũrwo kana ajoini kambe ĩrĩa rĩu ithuĩ nĩ twatigwo nja kana no nginya tũthiĩ kũu rĩu koguo ngauga atĩrĩrĩ tondũ mheshimiwa Rigathĩ Gachagua nĩ areciria gũthondeka kĩama rĩ ndagathondeke kĩama atĩ kĩama kĩu nĩwe koigi ũterwo kĩama nĩ gĩthondekwo kĩrĩ kĩa mũingĩ wa Mount Kenya na gĩthondekwo kĩrĩ kĩa mũingĩ wa Mount Kenya rĩ aspirations citũ tugakorwo tucigĩrĩire harĩa kĩama-inĩ na tuge atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twarehe kĩama gĩkĩ na kĩama gĩkĩ nĩ kĩa our economic liberation tondũ niĩ ndarora ta wakiri na mĩaka ĩrĩa ngĩrĩ nayo na gũikara gũkũ Mount Kenya ithuĩ ti maũndũ maingĩ tũrabatara tondũ mabarabara tutiagĩte mũno na thirikari nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gwaka tũkorwo ithuĩ ũhoro witũ wa mbere nĩ economic liberation atĩ ũhoro wa macani wa iria wa kahũa wa ngandania na wa makorobia ũkorwo atĩ kĩama kĩu gĩgũkorwo gĩkĩrora maũndũ mau na ũhoro wa kerĩ gũtuĩke kĩama kĩu nĩ kaba gĩkĩrwo referendum nĩ kaba gĩkĩrwo ithurano Mount Kenya tũkorwo mũndũ ũrĩa tũraigĩrĩra harĩa rĩ ithuĩ tauga nĩ ũcio na kũrĩa rĩthiaga na ithuĩ tũrĩmwĩraga ndũgatuĩke rĩu ningĩ ũrĩ tũtwaraga kũrĩa wokĩra kĩroko nĩ watũtwara tũgathiĩ kuo tũtirĩthiaga tondũ tũrĩukaga tũgakwĩra mũndũ ta ũcio nĩ ithuĩ tũgũthura tũkĩrĩ na andũ aingĩ egũthurwo atĩa tũkĩrĩ na andũ aingĩ nĩ kĩama tũgũthondeka twathondeka kĩama rĩ gĩthondekwo no tũkĩrĩ kuo andũ aingĩ ona andũ acio marakiuga nĩ magũthondeka rĩ tũcoke Jubilee aga makauga PNU atĩrĩrĩ kana tũgũcoka Jubilee rĩ kana tũgũcoka PNU rĩ o ũrĩa kĩama kĩu kĩrĩtwo gĩtirĩ na thĩna gĩtũmi na ũndũ ũrĩa ndĩrenda mũthikĩrĩria na mwĩroreri anyite wega nĩ atĩ tũtikanerwo nĩ mũndũ tũingĩre kĩama kĩna tondũ woka rĩ nĩguo na hena mũthuri ũtũroragĩra mũno na akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũririkane mwena ciana cianyu ciĩ nja wa Gĩkũyũ mũthuri wetagwo Joseph Iraya Wainaina wa Kabaiko limited nĩ UDA mũthuri mũrata witũ mũno kuma hĩndĩ ya professor twana twaceraga tũgathiĩ ndundu-inĩ icio ciana kũrĩa mwena wa Rift Valley kũrĩa mwena wa Sonokesho nake akoiga atĩrĩrĩ gĩthondekwo kĩrĩ kĩa gatagatĩ ka kĩama Gĩkũyũ handũ wa rũme one haya agacoka akauga atĩrĩrĩ tiga mũthuri ta Mwai wa Kĩbakĩ rĩ kana Uhuru wa Kenyatta rĩ mahotaga kũhiũria mũcari nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩ kũngĩ gũtarĩ kũirana ũngĩtuĩka atĩ andũ othe to ũronire Gachagua akĩhũrwo rĩ aya no magũire tene rĩ makeriũkia yamonire angĩra makauga atĩ tũ Gachagua nake nĩ ehera rĩ rĩu nĩ niĩ no gacoka akora atĩrĩrĩ no ti mũndũ ũrakora kuma Gĩkũyũ mũtorio ngũrute Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ mũtorio nĩ kuga atĩa nĩ kĩhumo ona kĩrĩti nĩ kuga homegrown no cio ũngĩtuĩka atĩ arĩria rware nĩ aramũkũrio nĩ andũ a Mũrang'a matarĩ kuga mena kao mũndũ ũcio ararĩria Mũrang'a andũ a Kiambu makauga nĩ aramũkũrio kũrĩa Lamu arĩa mekũrĩa mũndũ wĩ Mandera ateuge mũndũ ũcio rĩ nĩ tũrona gĩkĩ gĩrakĩhũranwo ti ũhoro wa ũgĩcagie no ena kĩũndũ ena charisma Mwĩkwa akaigue kuo Mũmbere akaigue kuo mũndũ wothe ona hakuhĩ nginya Mũikamboke twĩna mũndũ ũcio na rĩrĩ either tũngĩtũmĩra indo citũ kana ena indo ciake cia kũigana nĩ kũringana ta athuri metagwo Njenga wa Karũma mathenjagĩra andũ gũkũ nĩ matũraga gũtiĩ agĩtie meko kĩrĩgĩte kũigua mũndũ wathenja me mabiacara-inĩ mao no ndauga mũndũ ũngĩruta indo ciake ndauga gũtongoroka ti ũhoro ndauga mũndũ ũngĩruta indo ciake na tuone agĩtega indo icio nĩ ũndũ wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna mũndũ ta ũcio no ũmwe rĩu rĩ na nĩho aca hau nĩho njũkĩte tondũ nĩho ndĩrenda mwĩroreri anyite wega nĩgetha amenye 2027 ũrĩa ageka mũndũ ũyũ rĩ tondũ tũthiaga kuga nĩ tũgwĩka tũkerwo twĩmene tũtirĩ na mũndũ
Agikuyu tuli andu aingi muno Mbere Embu na andu aria maikaraga nja ya gitaro giki gya gatagati tondu nao ni aingi muno na ni makinyite handu na ni mehotete tungigakinya handu tuge ni tukwenda kiama gitu na niguo ni wendi wakwa no tutikaria miaka iri ni thaici na nikio ndiramera tondu ni marathikiriria miaka iri na mieri kenda ona ni miaka iri na mieri kenda tondu ni marathikiriria na ni maranji ndorerari na nikio ndiramera uguo ri ndimere atiriri mundu uria ugukorwa niwe kana kiama kiria gigukorwo nikio ri ti undu agirwo gukorwo kimathenia ngoro na nie ta mundu kana ta wakiri ri ingihota ndimere atiriri hindi iria igukinya tuthondeke na tugie na kiama gitu tuzikanire na tucire wega ni tuguthura mundu umwe ti tukureherwo mundu umwe ni tuguthura mundu uyu na tumunengere andu aingi maiganona na tumunengere jama tumunengere andu aingi maiganona it is a paradigm shift tondu undu ucio urauga kiria kiratuma tuthue ni ati athuri aria mathinjagira ruriri na mena indo ciao andu athuri acio ni mathiite mathirite riu no nginya tucenjie no nginya tugaruruke tondu tutingiuga ati no nginya tweterere tukona mundu otherwise tuguthua nginya tuthire ruriri ruthire riu tungiaga kuria weekend na kugia na paradigm shift ni twathira riu paradigm shift nie tawakirira ndirona ri tuthondeke kiama twathondeka ri utongoria wa kiama tutiguguthura tondu niwe urari deputy president kana tondu niwe urari cabinet secretary kana tondu niwe urari former president tuguthura mundu ithuothe nigetha mundu ucio uguo urauga ati ariria Nyeri akamukuria ramu ri ni aria oguo turathithite tondu riu ni ndikire na uhoti ucio wothe ri nikio ndiraririria andu aya nikio ndiramariria nigetha mamenye atiriri methugunda mau marathugunda ri na ndirona andu aingi muno nginya a Waititu marorete na guku uguo makaringa magathi kamba-ini ri ni wega mamenye ona Kalonzo aracemwo tondu ena iburi ena waipa na hau nikio aracemwo ithu ha tutingicemwo na turaharaganita maiya theru tondu tutikiama ni wega nginya muheshimiwa Kidiki angigakinya handu akorwo ni wecinia hindi iyo na nitwathondeka kiama na nitwamutumira njuri njeke na kiama na twamera tatugirire imuthuri uria oke haha akorwo ndakwenda gukorwo niwe mutongoria wa kiama gikiri one among equals yes oke haha tumira atiriri uyu niwe twathura na we twaguthura ni undu wa no na twaguthura ni undu wa economic liberation ya Mount Kenya na wathie ri ndurathie wi wika we twakunengera andu aya na wathie urikaga uria kiama giki kireka ate taruka waki umenye issues icio ni nyingi gutire kiama ndirona kirugamite ikoiga atiriri injini hari ciama ciothe kane Wiper kane makauga atiriri ai mundu mwandike ta Maceri ni ahinyiriirio muno ona mwanake to uyu ere marambiriria family ithu tunajika twe miracle ni miracle ni miracle ndio tutigitie mureza kuma kiwanja kya mwambire irima ko exit we tuga ati ithu tuikarangite oya karamu na karatathi hau wakiri ini gutugia atiriri itigatuke tuno ciama cia kunenehia kana cabinet ona andu aingi ukona matiraria by January NSSF gakuwa 6% ni uyo guo una kiara 6% na by the way wathi wire ndindi ndiramwetha na ndetha Kimani kuria moke ni tondu akaundu gaka guthoma moke haha mariere kwanja na tutikama hukia tutikametira andu matari athure ni wene niguo turania maundu ma one NSSF ni 6% pension 4% na ndenda wari horo wa mundu ari ho ciringi 50,000 sifo social health insurance fund 2.75% of gross housing levy 1.5% na pay kuringana uri hagwo ki no urutie 30 kinya 35 ekedumire pay slip ya mubunge ta dede kana icongwa kana kauburi kana andu aria mekire gikiro kiu mbeca icio marakeheo ni kindu 49.25% kuno kurania mundu ucio aratigara na ki
na kindu ni 50 50% koguo ni nuthu conversation ino ri ndamakania kana ni mujaruo kana ni mukarijini kana ni mugikuyu kana ni muikamba kana ki ugakora mundu wothe mwandike enda thina muna ni ora utarabona wakote ya insurance twagweta ri ciburi ta gukuri wena insurance ingi urarihira heka mubango mwibangite na eni ya okay ciama ni ibatie kurora maundu mamwe ta macio tarau ni numire muno githurano kia America horo igi tax cut horo igi mutore na horo wakora maundu macio ni key hari conversation ti horo igi ni ngania kana ni ngania ona korwo ni ngi supportaga muthuri uria wikiraga thuti ndune tani ni ngi support buru tare kira tai I have no apology supportaga Donald and wauga ati ni twahitukire rita ringi ni kuiyo twairwo kura no ritariri twina muhoko tukuhotana maundu mani mabatie gukorwo ni matirariririo ati tondu wa mugikuyu marariririo tondu magoti ni maingihire taru finance bill ya 2023 ni natwikire court of appeal uga itwike implemented deto shini fatie kwario ichini yes thank you muthuri gwitu Nderitu nyambe njoke hakia ciama wa gweta no horo wa guthondeka mauti Kenya thondeke kiayo ni ngwenda turanie na mwiroreri ciama muroto wao ukoragwo uri uriku tondu mwagweta riri mwagweta mundu gwitwo Musalia na andu atatu mwagweta mundu gwitwo speaker wa senate mwigatwo ni Musalia ari kenda mwacoka mwiga wetangura senator mwigatwo ni ike ni na speaker chap koragwo na omwe speaker wa senate ndari which ni MCA ri good bathora kiambakia muthuriti mwangi wake ujuriri no ni kiama na MCS ke ni ari ginya women lepwaga nene mutongoria kuria Meru ni ari mundu no mauti Kenya ni mwiga tutire kiama gitu which is true kuringana na uria andu maugaga no ni twatara position tufatie kuyoria tiri mauti Kenya aikoro muroto wa ciama ni position iri mauti Kenya tutari na kiama ri Jubilee yake na ite cigana kuringana na thaici uria kwetwikaga ri ni Jubilee yake ile thirikari thaici ri mauti Kenya tutari na ciama ri na ni twatara ici ingi no uria position meyo ire ri tufatie kuyoria tiriri mauti Kenya twi na position 1 ili no turatunyo oria menda mwaro no akwa wa mbere gutiri gisigo kina position including to compete na Rift Valley takia mauti Kenya twambiririe cabinet ile ya formirwo twina position 8 out of 22 more than 30% Rift Valley ya natasio wetweka bunge fujo mundu gwitwo Nderitu twacokeirio cabinet fujo out of 22 na andu meciritie twatunyo ciothe twacokeirio mugwanja Rift Valley ina inya aria o mena kiama kiao na PS mothe then haya ndu muhingicaga andu ini uyu muthu tuna PS out of PS 45 tuna 13 kirima only 13 okay good ni guria gweta 13 out of 45 hari nduriri almost 45 no region yemwe ina 13 PS to gwetaga CS tukatwika mugwanja tukina ingi ni mane twetekera tuna 30% by the way igana nie aliko oigana ma PS ni de joy atatu aratako ijo washira ijo washira wena ingi muno ngine wega kuga atiri kwa ma minister ri de tumoy yes kwa kota PS ile tauni ni joy mariro ni joy washira na ni joy kino gitagwo Elija Mwangi wa mainingi ucio ndimoe wa gwito Kiharu kwina kairetu getagwo ndegete kaito zo kasia sana ko iyo kinini to yarigana ni mwana wakwa in fact na no ara kipia akoragwo ino ya environment go kwa drive no PS twina uyu wa interior wa etagwo muhia Sarume muhia no wa Kirinyaga
kai kwena mundu tocio yes akiriwe wa jera PS wa correction PS of correction twina PS wa health muthoni no twatunyirwo PS wa interior national coordination abathikiriria tukiheo wa jera no ni uretherera tikwenda ndiretherera tutagundie mu yahe umwe keri yarehire ngakuinya na oparanya ni ndirahora tukaheo ni ndirahora ni mwa distract muno ka kundi point ya gotondu riri wakiro ni datere awikia hari aho umwe igwa ngiri ndo ni direct tutiacindana muthuri to ndo nurageria kuga atiriri kwina andu na ni maniega no tukuga atiriri ni tau ni njui acio ndagweta tau ni ndakwira atiriri ni njui wa cira Alex wa energy tondu wa gwitu kieni ni njui mariru wa divestor ni murata wakwa ni njui kimotho twina PS no ajira atiriri twina PS gawa housing no ajoka ajira atiriri wajira twina 13 yes akirima by the way akirima na so far ndigutariga tatada tuthaisi tuikarita nigutariga tatada tu as we speak na to ni arataku tuhoro aratakwa ni ya gusafu Kenya ngwenda kuga atiriri point yakwa kirima tukiugo horwa kiamari ni kiega no agikorwo kiama ni giago push position igwo mwago betari twina position nyingi gukira aria mena ciama toiga twina CS mugwanja na Rift Valley ra muga mena ciama ri mena position nya peke yake PS twina 13 hari PS 45 thino wa Bũrũri ngauga atia kiama gutakiria na gucia no kujokeria ni kucokeria muno nyitirira o hau to turoiga atiriri president riria goka kirima ri ndwe ni akaracio tariu angikaracio 13 akono magakorwo hori ni ngakoro njui atatu yes ndakwira ni atatu njui minister ri ngucia ni ngakoro njui igana ngukuririkana no na radio boy kumuririkana tauri tu kiambu turaheirwo umwe na ndio ndiramumenya angirigaza doctor hena ndo marauga ati twenyere tukiheo na ithuĩ mundu tukioi tuikiria twina muthuriti injini macharia na ninge wakiri nguju wa mathenge na ndeto icio ndungicigua kundu kungi turaria tu kwenda kwarahura mecirio tukiendagira ciana citu iraireka kigeranio uhotani mukugerio kiria muthomete mutikamake mukugerio kiria muthomete na mutikaige toringi waiya ugie coke uka ku university ugwe ndaragira mwana kiomwe uroka ureka injinia ranjira ati ebu imagine unapata 01 atikihuko 150 tukaye gya kiria wageri ukagea ucoke uthie umandurwo ni malecturer kuria university tukirie tukicokeria kahinda gatari haraya Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Muthenya wa kana tariki 7 wa Novemba mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. This is the comfort of a mom's hug.
Na hii ni Morph Expanse Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Morphix is renewed. Improved Morphix quality, now in blue package. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi tuwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ene tugicokereria ikereka ritu na riu ri ora ko tukwendaga muno kwari tondu na mathaa makwa ni guthira ri he kaundu gaka ndakwira atiri ona hari kiema kana maundu maria mothe marathie na mbere ri uhuru wingi magoti ni ndagaria kurora riri debate ta ya iregekwo either kana governor kana gite gya president ta debate yenyonaga cie US tigai riu ta cia rita riri itina ikara wega to ru ngera ri ta kema kya Democratic Party itina kuria mundu is only that by Joe tuamutaga slippage ni ahotwo atigira deputy wake no ngerurie kwino horo wigie ta tax cut gwakorwo horo wigie health care tukarora ta horo wigie wale Obama care ndina mwihoko ona tugithio no horo wigie makabira ucokaniriria andu ta tugakorwo tukirwa ta maundu ma turagweta macio ndakukwetera ati ugatigirio 50%. No nyende kuona hikia magikuga atiri ona korwo ni nyumite kuri andu aria ingiri ithu turenda kurora atiriri tungikoya thirikari ri magoti maya na maya ri tutikameheria no ithu tukamuria atiriri okay mwameheria magoti maya ukauta mbia kutwire thank you tuturekeire gutira tutina mathaa maingi wa mbere tufate kwamba kuyuria atiri bururi wakagwo atia tondu mundu wothe agithie gwetha kura nyathi yaku kangeka ri otoguo kiuria urarehe we waga gutini igotiri maundu mau gaturutira ku thaici ni turekorire President Kibaki atutigite 1.8 trillion foreign debt twatigirwo na 9.4 trillion itena ria miaka 10 budget iria tuthomaga thaici ni turahitire 4 trillion budget national revenue revenue collection yukaga 2.1 in other words tuhotaga raise like 50% only no budget tugite atiriri he manifesto gine tugeka ugu turafatara gukomba almost 2 trillion with a president ni wakora Bũrũri we 9.4 already sinking ni ndwa mathiri na no kana manifesto yaku na mahitaji ma Bũrũri ri me trillion 4 no bile cio thirarogotwo ni anduri hari previous kiriari ni 2.1 ufati kuuria iko the president ni muthingika atia tuthi America gwisi ni uri arata America makwirete ona matikomaga ni ukoraga mundu waruta na kambuni ithatu muthenya ni undu akirita go credit card toro kinya ngari kinya nyumba itura ku na mathiri no out of kwirutira wira ucio ri muni ahonokagia kanyamu
gutiri bururi ungikura ni tondu utati gutiri ati ndurarihwo magoti andu ni akenu no mugi na ithuti kwenda development he undu mwe president eriri andu tuya campaign na he maundu meri ngenagiria ni president maundu ma mothe ara implement gutire maundu okire kugarura kana gucenjia kandi athuro ni maundu maria eriri andu kindu kia mbere ni mwene wetagwo universal health care president ni erite andu agiga campaign edikanaga agituikaria thege turatire ni the president the deputy president hiago musara wa 1.3 to 1.4 no ni maximum mudi hago nega go ciringi 1,700 peke yake mama bogo uria withi kinyo utari giparwa nigetha atuike ni ekurihirwo ni NHIF uri utari giparwa arihaga ciringi 500 minimum. Now you can see the gap ya mundu utari wira akiruta ciringi 500 na president wa Bũrũri urariha ciringi 1,700 uje ka hena equality kana hena fairness atiri president akiuga atiriri mama uyu wagite wira ri ti ati ni wathina guo no kwa ni muthomu akaga wira no hena mundu ngi wonire chance ya kuruta wira turi kirutaga wira na percentage no urauga atiriri nguruke wira ri kana pay slip to kwena mundu guku urathondeka mbeca no to ndari thiini wa formal taxation ucio ne njura nako acokagia mathabu maria kwenda no ndauga ati no mundu mwandike ta mwarimu ndatigana na waihura ta mwarimu ta cukuru mokwanyu ta cukuru mo primary mwarimu ucio ri ucio no urauga arihira mundu wikambirwa kegwire mundu na pay slip uguo tiguo kuri president kumaririo kari tene hindi ya thirikari administration yake kwa na kindu atiri turogagira taxes vertically. I don't make it economics more horo vertical tax na whatever. Noru oka president yoka athire mwena horizontal. Horizontal kumanisa atiriri. Vertically ati wewe wira ini igoti yathire yongererekeire. No he andu angi guku makoro meguka aingi muno. Matari maririkanwo no mariagira uyu. Niyo itagwo horizontal ku expand tax base. Tax base ni atiriri bracket ya andu aingi muno makoragwo ha me mutini umwe ma uthambia na niho rigwa kiru atiriri umuthi undu rehete kiria thirikari ya introduce ati kinya wathi supermarket wari hana pay bill thirikari hau ni ramenya iyo ti mundu wa form wathi mukaga kuriha sai aiko kindu kiu ni taxable no ni andu ni marorera no igwa kirorera niki tondu mara introduce maundu mataramenyerete riu ni mahugura gwetha atiri mundu witwa ihura tene turaigaga uhoro wa mundu formal employment thais ni turauga mundu wa mundu o wothe in fact thais mundu tarariha igoti abaherie kugura indo ndukaini gutire mundu tarariha igoti nikio igwita atiriri gabiacara gothe karabatara ETR machine ndungiria tendo yothe kambuni yaku itari na ETR itia malizate ukirihwo haria sekiru kambe rutaga ugiza braido na itia to matha makwendo na tare gutira ndero masene urota mundu wina pay slip tatale muhinyererie ekegwire ni muhinyererie no mundu wothe ni muhinyererie kinyo tari pay slip gitumine giki mbere-ini mundu waiga kinya muri kinya na taxi ni muri na insurance yegi ndio gwitekania na VIP ucio urarihaga 1,700 aratitagwo ina VIP facilities no utasiringi 1,700 mama wa siringi 500 ri athia ka health center ka gicagi no akirwa atiri no gitando ngirihirwo in other words tondu in the chief ni pool irokaga hamwe ri no VIP andu aria aiguru acio ria gweta iguru ri marariaga kiondo kia muthini ukaigua athi gutitwo VIP no miuri uritete siringi 500 ri atitwo gicagi nake no gitando ngirihirwo thirikari irokire gwika atia ona itwe no hau eke nguruke ona itwe ri taru ono rihite ya guku ri no gitando urihagirwo ni uguo riu shati uguo ni NHIF irari no acoka ugatiriri itondu ino ni parallel na njuri gucoka thi kuri wakiri kuna iria urengagwo ni undu wa insurance ya ndehokete na ngerwa atiriri uciare twana twiri tauta mase twiri no ngerera kangi akiruthikiriria riu ni mwago haha riu andekai ichi ni ukuriha wongerera kangi no gakorwo kandi yake ri ni kavete korwo ina muthuri ri ni mukavete na gaikara na gathi thibitari ri ekwenda wanyita no riu no ri ugamo uguo ndu ndineherie no ndirareha ndu ni special arrangement iso special arrangement guti special ino ri ugatiriri wangora riri kegwire ijini wangora ndemo taratara-ine wakwa rahazangu ni wangora atiriri wandikwo kerwa atiriri ni kwenda ukaritigita kuria thibitari ici urenda ithuĩ ta kambuni tũrĩ kũrĩhagĩra ici
nawe ukarengwo ici no akiria twana twiriri nawe uri heici wanyita no no acoka wanjira atiriri niwo kanatha insurance ati kufuatilia ya katiba ri 2.75% ya gross ni uyugo tinet toya mundu ahe uciringi ngirigana rimwe mundu gitwa ihura ngirigana rimwe musara ngirigana rimwe arariha ciringi ngiri 2,700 kurugamirira ugima wake wa mwiri including cancer na atumia ake ti mutumia na atumia ake na dependent ciana ciake ciothe 2,700. Let's be fair. Gucokie you know uguka do we mwandike do you have a business? Me I'm a businessman. Okay. Welcome to our world. So unajua news rumanaku bana. Kenya bejuke kule ciringi cio 100 tondai na mundu ngina ona arandakaria ndamwera na ndikamweta ni ndo akirakare ri ukuga ciringi cio 100 ri tabo ongere kindu gitagwo pay ni bia cigana. I agree. No ugatirire niguo riri ndu ici kuria murathie ri tutwike andu very open. Yes. Pay ni bia cigana ni nyingi to ni kindu muthiza 30 igwa kindu 30%. So it is ona muhe bem 30%. Koguo icio abaherie ngiri na by the ngiri ndukone ta diasira no there are benefits diasira kuna tika benefit ugate dina mufango dai na mufango wakwa ure kuria turari 30% wa mutigeria ciringi ngiri 70 niguo wogera NSSF ngiri 3 NSSF ni bia cia kureigero icio ni safe. Nikuo ikatere do statutory. Yes. Ni dogere no ya pension idogere no ege ya de ushifuyo wagweta tishi 70 my friend you are 50 no ile igana urashoka kuri gross. Yes, gross I agree. So net girwo net got 50 dika wakiri ni tonde kwendaga makeria toshi machi nishi 2.75% of gross ile igana rimwe 1.5 ri ni gross iyo ya nyumba na rekete na kafuroti gakwa kale aterenda riu ndagaria kuyuria atiriri ndukuona mundu mwandike ni gucriminalize no ona to mwandike mundu gutwa direct na tukaugia atiriri ati arego ati niguo teithie mundu we mama box tigumuteithia amuteithia ati kana nego we tondu uri biashara akuteithia eka chance ni jobs body tiguteithio arateithio murigo wothe wina mukenya wothe ketwarie ma mundu wothe na murigo na ndakuhe example kinya America ndo matikomaga makira igoti twakora bururi wina thiri wa 9.4 wabetekani Africa hema bururi matatu maratwikire blacklisted madi photo ko haroni itho no ngai ateithirie in other words atiriri haria turiri tutiri development one mwe tungira hotire gwika tutangia boko zetu za kuriha mathina nikyo the first two budget tutina kwa tutina development rugo katiriri he manifesto na he na need ya those are needs tutafata kuriha misara yuka kindu 45% as we speak na noigwa already as we speak national revenue collection ni 2.1 versus budget 4.1 tuna kilu budget deficit ya 2 trillion budget kiria marona ruguri na gurede aikoke ya rede gakinya target ri do budget kiria kioneka ko budget kiria ramana saramani hatiriri turihe thire na turihe misara gutiri development one mwe sigo no etigwo then nditamwa kwa kioneki ndakuga atiriri riu nie kwa ihura nda ciana ri turiria gatoka koma ni mwaga nginda kioneki ni handu hathi riu ri ibe na we mundu atiriri ndura we waturoria ngauga atiriri no ngia tuko bururi wina kioneki na president ndauki no ndu mugeni ni maundu maria eriri andu ni ameri horo wa universal health care ati kufuata thiri ira guarantee mwananchi wothe kuheo primary health care ni thirikari ati kufuata thiri oro ni ajiti horo atiriri decent housing bururi mwananchi wa kawaida nafatii kwa ikara makao mazuri na nikioro na kinya taruweri we ndo ikare makeji digi kana makeji no makeji tikuru na gwa ikara makeji neki ndio atiriri it is ni choice gwa ikara makeji exactly tatakuga atiriri taruweri to aikondi ukiruga magari ni juu ukikara kandara ni juu hautuge kiaga gitara no tagiria kunjiguithia atiriri ndo kandara he mwalimu wikeno ugithie ukobora makeji kana ugiora nyumba makeji ndio kana 1.5 ndirahatithio igoti riu hari kuona nyumba kengwire 1.5 rere kare ithi rawita contribution ungikinya ni wetha nyumba yaku uria kurathi ithi ti employer kurutagira mbeca icio na nigetha uwe nyumba ri urabatara 10% wa buku nyumba
tawe ko nyumba yaku ni ya milioni 3 for you to book a house na wikare nigetha waje kuri hagari you just require 10% which is 300,000 ugathi pay slip bill ciothe ugeteithio kia andu mona atitaragwo ri tondu iko uri hago ciringi 1,500 no ri ho mwaka mugima urutete 10,000 uge ndenda nyumba ya imako tajatire mbeca cinengagwo ri yes ni gaguteithia no igaguteithia na njira iriku no kinya aiko wonaga nyumba na 10% ni ugacoka muhuko na tofauti ya mundu na payslip na mu biashara ni no ni ndamenyire he kasio die na payslip ugu ndathire ndabuku nyumba ri ngimenya ndabatara 300,000 nyone nyumba ya milioni 3 ugu ni tuga 10,000 ngaruta 5 ngaruta gibao no we tondu ri ngereka 1.5 ri uri hago 1,500 utura ukagatiriri ni ndihaga nyumba no ona we kwa miaka 5 ri watarirwo ri ni 15 ukaje gwatiri kanita ni yago nyumba ndifatia ta kwa mwandiko gwandika atiriri mbeca icio ni igaguteithia no igaguteithia only after you hit yes statement yaku ikiriho no igaguteithia after you hit 10% uguhe bio kauta muhuko utop up otherwise no gitura miaka mingi tukahitia 10% tajatire wakiri na ndeto ici ni dito muno tondu tarinde ukeri horo igi payslip ura igenda ume haria haito waingirira haria ketini wambate yo guru kinya haha waikara acio ti andu wahituka endo ingi muno this magoti na maya nigutuga onako kwina ciama irerwo irathondekwo ri igakoragwo tene ciama ira respond kuri maundu mamutamaya nikio ngwirire twabatara kiama kia economic freedom economic liberation no tayega but kena localized issues no orocio muraciraha kana nduraciraha na mundu witwo injini nawe ri uhoro ucio wa magoti no horo wa shina sha na housing na especially wa shei na sha na sha it is chief but we are not in fact they are three it's the company in fact they are three about one make mistake ule mwana twirori make mistake kabuni etagwo sha igaciara ciana ithatu chief no kana kamwe kageire ngumo in fact it is not the basis atiriri ndirito tondu ni wega kiundu kiu nona nyamu yo ya health na thina wa injini ndararengwo mbia ni thina uri uri hahari atiriri gutakiri mundu ona ukinya in fact it is a requirement kinya waji kuria we ground ni afatie kuruta mbia cia sha gutiri option aiko wa utabia girigiri ku assessment iroka in fact mudu akawaida ndarengwo mbia cigana ndarengwo mbia cigana yes sigana 2.75% atiriri ndirito then iramaanisha ai kobiso ni nyingi tatumizi musara waku ni munene ndo nikyo angotaratu ndatoshi ndo 2.75 iramaanisha tiri oya kwa milioni mabia 5% tatara 50 hau no tara tu girimo na magana mugwanja no iva girimo na magana matatu when wona we rauta tu girigiri a business na wakio girimo na magana matatu ureka matenda na maundu maneneri matenda mariku ka business ona katuka kire business mundu muthuru to dirito ona ka shopping center kire business man sorry ka shop retail shop mundu kapagete ede taketa votingo atriri conversation na iguru no issue si shiri nicio ifati ukoro ikirespond na maundu maria mwagura mabati eto muthungu wa ruiru mabati ukoro maki address maundu mamata wakorwo nta PS tocio wagweta munata guoka wa health manu maundu maria maumirite ati riu ithu Kĩmũrĩ no kwira ithu ni kwira gwituma ruthiro ithu ni gwituma kugeria gutariria maundu ino ni issue ifati ukoro ikiariririo kuri andu atiri ndirito na nikioro na engineer na thina ucio wothe nyamu yo ya health ri it is a white elephant nyamu yo ya housing ri it is a white elephant gucitariria na gukorwo ni wacihungura wega ndungihota na ekuma yume nginya haro ningi gutariria reason nino ndono ni mwacira ndagika 10 na itigithirana gitumi ni giki wajiku uhoro ucio wothe murenda kuga ndarenda kumenya wejira ni mbeca cigana ndiraruta na ucoke uhurirerie services dispensary kana kuria ndirathi na ngore services na ngore ndagitari
ndeto icio ingĩ ciothe mũrenda gũcira rĩ ithe ndirehire Gore service abotige andũ a dialysis nĩ marathondekwo yes nĩwe ndĩroria tondũ na no gũkinya namba ya mũndũ ũranjĩria athondekwo abotige na kwaje nĩ private nĩ do you know abotige let me tell you do you know ona digũkwĩra kũnene do you know Kenyatta mena dialysis machines cigana iraruta wĩra do you know andũ a dialysis nĩ marongerera mbeca do you know cancer patients nĩ marathondekagwo ada NHIF na thaici matirathondeka Kenyatta haha do you know they are being turned away abotige ndũĩ mwĩroreri nĩ arerorera na ndiagũcokia abotige ndũĩ mwĩroreri nĩ agũcokia haha Tukioneta citizen tureheire costi. Tukioneta citizen tureheire costi. Andu makagathiriri ndirathire. Reke injini tondu reke ngwire. Wira uyu wa gutetera nyamu icio cia house. Asha I have no interest. You have no information. I have no abotige. At least you get that information. No, just a minute. Just a minute. We have no interest in those things. We have just interest nyamu icio kuruta wira. Nakoro ndia utawira ri we have interest utawira just that kana mundu ni arathondekwo that's what we want no andu matirathondekwo go support ile kema undu matarutawira timu mangetoma uthuru that is the point nyamu ndirarutawira ko ndirarutawira ndiraruta na ni wira mwitu muno gutetera thirikari no maundu maumere kabomite tere siasa ina maundu maumage waiga kwenyumba makiaji mundu gutonderitu no wigana hoite elephant ugu ni nyumba ingioneka wauga he nyumba president December ara nyumba turabatara waiga hoite elephant waiga kwenyumba tukirugamite waiga kwenyumba thika waiga kwenyumba muku kwa Ruben no ye twice ara hoite tabotiga nyambe project waiga sif na utawira kwa example kwa example waiga terere niguo toinoke waiga ingethie PGH Nyeri no jiko dialysis exactly na to PGH were no aritie na andu a Nyeri tigata Nyeri ndukariere ici ndatigara na andu toyo ni kurehe thina ndo toyo tondu adistracted cleanliness board wakiri nyamwe ni kurehe thina ndo tijega tondu ndiraruta wira wakiri ni aria muno kwaria muno ndungi wini debate kwa kwanyu ndinoka mashindano no ni ndiraruta wira Muranga itago Muranga General Hospital yes no okitinie no mundu narekwa dialysis sakireke gikwire gucokerio guna Muranga wa gubeta agikorwo he mundu kundu kwa bilie kuruto Muranga na urie gapa na akimioya tene ni iyo ya chief Muranga ucio wa gubeta ni ukona governor kiuga ni ronire governor kiuga ati ngata goro exactly na muni akiaria weekend exactly kirwe kitina tiriri ireko riri ni transition boiga gutie kundu utawira gutire mundu urajuria kiuria muthuri to ndiritu no drahe joki chance urahe joki wajira atiri ati tuli gutire kundu iraruta wira iraruta ndagwatiriri ndakuria ndiraruta wira fiyo na ngwira tiriri witiki ndiraruta wira ri guko kwanyu sister station ino yanyu yetagwo citizen ri itureheire maita meri ikiambe githie cost kwaja arehire mutumio moigiri atiriri nie ndirigire andu makio ndahetwo budget ya 117,000 citizen magicoka makiuga atiri ngirigwo makiuga ati aingĩrio thieta ngirigwo irarĩhwo naki ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ irarĩhwo nĩ chief o gũkũ ni ũngĩthiĩ page yakwa ya Facebook rĩ no na interview nacio kĩrĩa tauga horo to inoke iji ona ngĩoga horo rĩ he ũndũ tũbatiĩ tũtige gũtuĩka popular tondu were we oraria tondu we muteti nĩ gwetha PS tondu na mweke wa gwetha PS ugo horo to inoke iji nĩ ũndũ kwaja kuga nä twenda kå inå tondu rä rä twenda gå thiä mwena å rä a å ngä wa rä rä wa uge reke njuge atä rä rä nä ngatho one thing ni nä ngwä ra må Kenya chief na SHA nä nyamå ä raruta wä ra na ni no nä karä må Kenya wothe aregister tondå kå register nä burä na kå register nä *147# na njuge wa register ona wage kå ruta kä ndå wĩ member tu nĩ wĩtĩkĩrĩtio kuona gũthondekerwo level 2 and level 3 kuma dispensary kinya health center utekũrĩho na 10 nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na njuge atĩrĩrĩ nĩ wega tu support thirikari tondũ ya faulu nĩ itũ no ya fail nĩgetha tũigue atĩ nĩ tweranire igũbĩrwo ithuothe nĩ ngatho asante sana ningĩ wakiri Nguju wa Mathenge nayo kiugo horo no wega gicokie ngatho na njokerie mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩrorera ũmũthĩ ndikina gukimatiga na thayo muingi makiria tuthi na mbere na kwirutira mawira maitu na tucoke tumenye uhoro wa thirikari da uhoro wa nyumba kana ndi irako kana itirako na uhoro wa health tukinyite handu ni kamwene uhoro wa health mundu ni ambe emenye tondu nyamu icio citiraruta wira
na itikuruta wĩra twaria kana thirikari ĩkorĩa gwĩka no Ngai wa moya mũrathime na thengio tuma na wakiri nguju wa matheketero no nginya giathie mwena ũrĩa wa uge ndikwenda nombe ingĩkĩiga turombe macania nĩ okera nĩ tuma nĩ mwena gũkĩra igoti na ningĩ tuma na Francis Ejin macaria muthenya wa ũmũthĩ hwainĩ tũkorwo nawe thĩinĩ wa redio ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera thimo 15 kamweri ga 17 rauga kaba kũrĩa managu harĩ na ũiguano gũkĩra gũthĩnjĩrwo ndegwa noru harĩ na rũthũro kaba kũrĩa managu harĩ na ũiguano gũkĩra gũthĩnjĩrwo ndegwa noru harĩ na rũthũro mũthenya wa rũciũ twakorwo na maikojeka o haha kuma thaa 3 nginya thaa 5 mũthenya mwega gũtwara thĩinĩ wa studio A thĩinĩ wa uge mase ndakiruta muhera nĩ wĩcara harĩ mũgĩ na mũthenya mwega